Ngatho mwiroreri wa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera muthigi wa ruriri nie njitagwo Ndung'u wa Mbeu neno ni tabarira ya rikiratha tabarira no tukurehagira o rucini kumia riria iriua rirathire ka kuma riria iriua rirathire nginyagia riria imerere iteka riu ni ithaa ria thaa 3:30 twi haha thiini wa studio na muthuriti Duase na muthuriti wa Iganjo turaeria maundu megie mbeũ njĩthĩ na maundu maria marathii na mbere na kwigariura thiini wa bururi teke tuingire thiini wa gatheti ya Daily Nation turore maundu maria mandikitwo rucini ruru na gatheti ya Daily Nation undu uria ikiririo ritu muno rucini ruru what polls predict on fate of governors kwi magavana maingi muno maria megukorwo makihagurwo thiini wa githurano giki turorete na kuri aria nao ni maramenya acio matingihuteka kana acio ni manyititwo mbaru muno ni andu aingi muno ungirona thiini wa list ino ri magavana maria maronekana hihi muno kana aria meritwo thiini wa gatheti ino maronekana mena support nene muno kana manyititwo mbaru muno ri ni Josephat Nanok kuma kuria county ya Turkana na Ali Hassan Joho kuma kuria county ya Mombasa andu eri ni ria monekanite hihi ta magucanitie muno na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta o ni kuga ati wathie gutura mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta maitho hindi o niguo wi mutongoria nake ukugia support muno kuma kuri ori kwina thiini wa siasa iria twina cio muthe Mburu kwina kiha kinene tondu ni hari kindu gitagwo brainwashing ri ni kuonithia andu ati uria kuri andu makaga kurison tondu rira mundu arugama na orota mutongoria wa bururi na kara gwiciria ona kirathimo gitingigwira mundu ucio tondu mutongoria wa bururi ndorotagwo na kara koguo njuge atiriri na ndiraigwira andu amwe no cio tha muno tondu siasa ni iratongoria hakiri ciao makonithio makaga kurora kiria ki ground makarora miario ria rario ni atongoria ao no njuge atiriri aria marahagurwo ri ni andu nao mehagurite aria maramenyekana hihi aya ni mekoinuka Daniel Waithaka kuma kuria mwena wa Nyandarua tondu hindi ria kurekirwo kindu gitagwo kura ya mawoni arakorirwo akigia na gicunje kia kenda hari igana uguo ni kuga ni ta mundu mwe thiini wa 10 nio mangithura mundu gwitwo Daniel Waithaka nake Joseph Ndathi kuma kuria mwena wa Kirinyaga kana county ya Kirinyaga gwekwo kura ya mawoni nake aragia na percentage kana gikiro kia 3 hari igana magavana maya ni gikiratuma kuonekana kwina magavana mena kwina ndaramenya biu kana guthurwo kana gucoka igiuga ida twacagurire katiba 2010 toka 2013 andu matiamenyaga haswa wira wa governor ni uriku na koguo atongoria amwe maheirwo iti tondu nio moekaine muno na maracoka mara commit expectation ya Wanjiku na Wanjiku aru amuthuthuria kona athuthuria governor ria acagurite ageciria reke make change tondu ni enda expected yo na tondu tiagithomithirio wega wira wa governor hindi yo ri na wa senator ri maybe aya amwe tungiamatwarite senator ni mangiarutite wira mwega gukira uria mararutire me governor no tondu Wanjiku ni ohegite nikio ona polls ciekwo ni arahota kumenya governor dana ndwarithio ria kuringana na uria ndironia kuria kungi gugikwo autiko ho ni undu akiuria kiukuritie mbere kigia Joho na Nanok atwatura mutongoria maitho niguo na kuria ground gukorwo na support reke tuge behavior na hindi atwathomaga turi anini no athia wakora kirathi mwanake uria kana kimwana kiria kirumaga mwarimu muno tondu inyu mwena othe mwena attitude kau nikio murenda nikio murapendelea andu cio tuwira marutite munene gukira magavana mamumekite no ni undu wa kiundu kiu gia kwihura githuri nake mundu aririo ni president akoneka kiaheo mahinya make kiario kio na huthiini gi siasa nake akerutaniria riu koguo no tuge tiwira marutire andu muno ati nigetha matuike nio maroneka nio megucoka it's just how siasa cikoretwo cigithie na nicio turaiga siasa mbaya maisha mbaya
Ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthondekera na nĩ tũkwenda kũingĩria mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa ndereti ĩno tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawĩra kana maũndũ marĩa marathondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra mwaka ũrĩa tũrĩ rĩu kana mahinda marĩa tũrĩ na ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthondekera anake aitũ mũno mawĩra nĩ andũ nĩ boda boda na ũrĩa ũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ ũtũhũrĩre thimũ au tũhũrĩra thimũ ũkĩhũthĩra namba kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthondekera njamba njĩthĩ mawĩra nĩ boda boda na nĩ cingĩhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri kuma rĩrĩa ciehereirio igoti rĩa gũcingĩria thĩinĩ wa bũrũri import duty. Nĩ mũkuona thĩinĩ wa wondi iria mũrathiĩ gwĩtia iturwa rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya a boda boda rĩ, tondũ nĩtuonaga ũndũ ti wĩra mũhũthũ. He mũthenya nderire mwanake ũmwe wa boda boda ndĩmũkue o gũkũ ũguo Nairobi na wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno. Na nĩ wonaga nginyagia ũrĩa mathiaga makagĩa na mĩtino mĩingĩ ya barabara, kuona nginya wondi nĩ cihingũrĩtwo nĩ ũndũ wa boda boda. Inyuĩ mwĩ ta atongoria rĩ, thĩinĩ wa wondi iria mũrathiĩ kuga mũthurwo rĩ, andũ a boda boda rĩ mũkũmanyitĩrĩra atĩa? Reke tuge industry ya boda boda nĩ industry ĩteithĩtie mbeũ njĩthĩ mũno makĩria tondũ nĩ industry employete andũ aingĩ mũno. Na rĩrĩa ya introduce rwo rĩ, it's a way nĩ njĩra ya gũthondeka mawĩra. Nĩ manjiria kũruta wĩra ũcio. No na ningĩ hena challenge ĩmwe tondũ no hĩndĩ marebanga. Nĩ ũkũririkana boda boda ti cia tene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo ti ta matatũ. Ũrĩa kwĩna mawatho ma matatũ na cikaingĩra sako na cigeka atĩ nĩ ũkũhota kũbuata kana hena mikakati kana he mabango ĩrĩa marabuata. Koguo rĩ, na toti industry nene rĩ, nĩ gũbatara kũgĩa na mĩbango yayo. Tondũ nĩ ũkũririkana boda boda ko nĩ ũramenya rĩu harĩa tũrĩ nĩ makoretwo na challenge. Na challenge icio imwe kana hihi mathĩna marĩa mamwe maragerera nĩ ta gũkorwo mena accident maingĩ mũno barabara. Tondũ aingĩ ao ona training ĩrĩa marathi nĩ training nini mũno. Ũkona mũndũ athi thikũ nini na heo driving license. Mekwenda maritrainwo rĩngĩ ũhoro wa barabara mũno kwanja. Tondũ ũcio nĩ ndereba wa ngari, tondũ aradire na ngari. Wa kerĩ marĩ na challenge ĩngĩ tondũ wa ũkora. Boda boda nĩ irahũthĩrwo mũno ona ene matekũmenya. Ririkana andũ aya marakua na nginya ũtukũ. Na customer oka rĩ, ndũĩ no kinya arĩ mũkua, amwĩra mũtware ha. Ndamũragia kũhota gũkorwo na kahinda. Na kũmenya kana nĩ mũkora akua kana nĩkĩ. Na nĩkĩo ũraigua rĩngĩ na rĩngĩ gwatuĩka boda boda na nĩ yahũthĩka gũthiĩ kũiya handũ hana. Kana ona ta harĩ ũgwati ũronekete mwena wa gwitũ, mũndũ ararathwo nĩ ũngĩ boda boda. Na rĩu hihi tiga tũĩ andũ acio ene boda boda rĩ, tũngĩraugire nĩ ciothe boda boda cireka atĩa? Njũru. No nĩ tũkũbatara tũrore mũno nao mebange nĩgetha irima rĩrĩa marakuĩra makamenyaga ng'ania nĩ rĩu wĩ ta mũtongoria rĩ harĩa kahawa cukari tondũ hau ũguo engine nĩ harũgamaga andũ aingĩ mũno wa boda boda rĩ. We ũkũmateithia atĩa kana mũbango waku na andũ acio a boda boda nĩ ũrĩkũ? Andũ acio nĩ mebangĩte mũno na twaranagĩria nao mũno tondũ wa challenges ciao. Nĩ marĩ kĩama kĩao kũndũ macemanagia o rĩmwe mweri. Na ndacokia ngatho tondũ nĩ manjĩtaga na tũgacokanĩria na tũkerana. Koguo mikakati ĩrĩa ĩho rĩ yao rĩ, wa mbere nĩ kwĩmenya. Makamenyana o enyewe kwa enyewe. Nĩgetha ngari ĩngĩ njerũ kana boda boda ĩngĩ njerũ ya introduce irima rĩu ĩkamenyeka. Na no marĩ na njĩra ciao cia kũmenya rĩrĩ customer ao. Tondũ customer ũrĩa wakuo ũmũthĩ rĩ, mũno makĩria no we ũgakua rũciũ kana mũthenya ũngĩ. No rĩu mangĩona customer mwerũ, he njĩra yao marabuata. Atĩ ũcio akua customer mwerũ, koguo nĩ tũkũmũbuata tũkĩmenyaga kana nĩ akinya kana nĩ aco. Nĩ harĩ instinct he kaũndũ kameraga atĩ ũyũ ti ũmwe witũ. Na nĩ mara report na makauga atĩa. Koguo tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũme encourage na no gũkũgĩa na guidelines kana mĩtaratara ĩrĩa kũhũthĩka ya gwĩka atĩa. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmasupport mũno tondũ security yao onayo nĩ gũbatarania mũno ona security ya customer ao. Kũrĩa mwena wa ng'enda ndwasi. Yes. Industry ya boda boda kũrĩa ng'enda tondũ ndĩracamanĩtie na atongoria othe a marima ma kũrĩa ng'enda. Nĩ marima ma gũkinya 25 na irima rĩmwe rĩna anake ta 50. Koguo tũrarĩrĩria industry ng'enda ward peke yake yandĩkĩte anake makĩria wa 1000. Koguo nĩ industry twagwo kũmĩthondekera na njĩra njega. No ũndũ wa mbere wa industry ĩyo nĩ kũmarorera mabara mao.
tondu andu aya a boda boda ingi matwaraga andu mifiteti mamingiragia tu mifiteti na urakora mwanake aragura nduthi akihinyaniriria agathia akomba roni handu kana akomberwo ni mamu wao kana ni baba wao akua mĩeri gukinya mĩeri 6 na nduthi agurite ciringi 80,000 nduthi yo gakora ni anja gutua cuma koguo the major thing tungiamba kurorera anake aitu a boda boda ni kumathondekera tubara tu twa mifuteti nagetha mwanake akua 52 3 inya muthenya tondu kaingi makua 50 na gutire hindi ni itainuka na boda boda o muthenya no nginya nguo nio mburu ni njui ni gwikira wiro nayo kore ukiingira mufuteti wa kwanyu no nginya kuo ni boda boda yo koguo tuge anake ucio nitukugeria tumarore mabarabara coke tumatrain on proper road traffic kiria ohoro wa traffic tondu ukuwetwo ni boda boda kana ugitwarithia boda boda ni muoyo waku ukoragwo wi at risk twiragwo ona mwiri waku niguo body ya ngari iyo koguo noago nukorwo ukimenya wega muno horo wayo na mistake ira twikaga ni ati mwanake atwaragwo house stage akonio no aratake agatwarwo ruti mifiteti iri 3 yakana ukumwera na nduthi atengeretie gutengeria wacoka wakinya haria gatundu tao ni mathondekeirwo ga section kao kandu boda boda haria gatundu thibitari ka boda boda peke yake wathi Kenyatta no ainge macwiritio maguru kuu koguo ni industry twago nu gukorwo tuhotete kumenyita na njira njega tumathomithie tumathondekere wira tondu hau niho marutaga uboco na anake acio ni makona kio muno koguo tungigeria tumathondekere maundu mau coke tuikare na othi tumonie ucio ni wira tori ungi kuria gatundu ni twamathondekeire sako itagwo gatundu boda boda sako at least mundu uyu handu akuhota gusave ciringi 50 na ni njikara angimeraga tukiaragia nao tondu na ndi mu member wa sako iyo kwire ndari na nduthi okahinda keho no ndacokire ndathi maundu mangi ngiona nyambe ndimeneane tondu ni undu wa uhoro ucio wa bara tuge maingire sako-ini twote kumakuriria kuo nigetha mundu akua muthenya mugima akua ciringi 500 agasave 50 only 10% ya kiria arathukuma nigetha ahote gwika kaundu kangi tondu gukorwo tu uri hau industry-ini iyo na ndurahota gwikuria njira ingi ugwikorwo gika just hand to mouth na ucio niguo iyo niyo industry ira Ngai akuhete kwa hinda riri koguo wago ni kumirora na njira iri yagirire thiini wa githunguri he kiugo tugaga counter productive yani uguo ni kuga undu ni mwega na urongoreirie gukorwo wina maundu mega no ugakinya handu ukona undu ucio na wi mwega ri he maundu urathukia mangi ugakorwo maundu maria arathukia ni maria maingi thiini wa maundu maya ma boda boda ri ni mukuona ta boda boda citwikite he handu cikinyite igatuika counter productive kana igatuika he maundu irathukiria kwa muhano ri nie ni njui mundu urikitie 8 kirathi gia 8 arikia tondu ndananyita marks cia guthie secondary ukona muciari wake amugurira boda boda mundu akarikia form 4 tondu hihi ndwahitukire nduguthie college kana muciari ndari na mbeca cia gugutwara university kana kuria kungi ukona undu uria mwega muno ingika ni ngurire mwana ucio boda boda undu ucio ni mwega kana ni muru no njuge atiriri na haha twambe tuge wira wa boda boda twambe tweherie tuge ndurutagwo ni andu matari athomu ni njui ta haria haitoka hacukari kuria andu nginya mathiite university na ni mararuta ki reke ngwire mburu o wira o wothe ura nginya gukama ni githomo ni giteithagia mukami muthomu ti undu mona mukami utari muthomu to ne gwiciria horo wa ng'ombe arakama koguo niguo nyambe njuge atiriri reke tutige kuhuthira industry no tondu as failure ati tondu mundu ni a fail muciari akamunengera boda boda reke tuge na mitaratara ukorwo wi wira o tori ungi na tuge na thirikari ri irregularize kana ikira mutaratara to uria wekirire hindi ya matatu nigetha tanake cia ng'enda kana kuria gwitu kaha cukari ri ukorwo ni watho makorwo me ina sako tondu yo ni teithagia muno na andu matatu nyine njui no mekire wira atia tondu ni mekuhota gu save mundu ni ekuhota gu save sako-ini ani na mieri igana ona kana mwaka ni ekuhota gukua mbeca neke kaundu kangi tondu tutingi watura handu hamwe mundu agirirwo ni guikara agicenjagia no ndu wothe mweru ni uri challenges kana ni uri mathina maguo umenye boda boda thiini wa Kenya itukuite miaka mingi ni ikuite miaka mingi mwaka wa 2007 niguo marutire niguo taxi yo yarutirwo uyu ni mwaka wa 10 iyo ni miaka 10 iyo ni miaka 10
no hatikoretwo na rĩrĩ na guidelines niki gitumite kwage niki miaka 10 miaka 10 tukoretwo na system imwe ino miaka 10 iyo ni thirikari ngima iyo ni ta icio ni ta mwigire cia mutongoria wa bururi Mburuta ni turore rĩrĩ twambe tucoke matatu-inĩ twagite atia gukorwo twikirite guidelines kana mwerekera wa uria boda boda ciagirire gukorwo cikihuthika na ikiruta wira thiini wa bururi miaka 10 twagĩrĩirwo nĩ twambe turore rĩrĩ thiini wa industry ya matatu. Industry ya matatu ĩgĩũka kũregularize nĩ mĩcukĩrĩ yakoretwo kuo for how long? Yakoretwo kuo ihinda iraihu mũno mũno. Ũguo tweterere ona boda boda ciambeithie mĩaka 30. Ũguo tiguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mĩaka 10 rĩ ona boda boda ciũkĩte rĩ ũrĩa cianjirie tiguo ihana. Nĩ icenjetie mũno. History kũrora harĩa tumĩte nĩ important mũno. No ningĩ rĩ history yo rĩ ka maũndũ marĩa mahĩtũku rĩ no makorwo marĩ ũgwati tũngĩmahũthĩra nĩ ũndũ wa kũdetermine ka kũrora harĩa twĩkĩte atĩa. Reke tũrore harĩa tumĩte na wone harĩa tũrĩ na ũrĩa marebanga na sako iria menacio ĩtwo nĩ mebangĩte koguo no gũthiĩte na mbere na gũcenjetie ona audition nĩ inyihĩtie andũ tondũ enyewe nĩ mararorana na ithuĩ tũgeka atĩrĩrĩ ta atongoria tũkamenya atĩrĩrĩ andũ aya rĩ rĩmwe nĩ wakĩheo nduthi na ndũrĩ trained tũkama encourage oka nĩ tũgũgũteithia ũingĩre driving school tondũ ĩyo nĩ license mũndũ aheagwo nĩgetha ũkorwo gĩka atĩa ndũkaingĩre bara ũtarĩ mũthomu no ona rĩu hau no hega handũ ha kuma atĩ na tũkamonia atĩrĩrĩ ona haha nĩ hegũbatara kĩ ũyũ nĩ wĩra to kinya ũkorwo ũtarĩ mũthomu tondũ andũ acio nĩ athomu mũno. Reke tuge wĩra wa boda boda to andũ arĩa matarĩ athomu o tuka the major percent nĩ andũ arĩa ũguo akiuga mũndũ akarĩkia kĩrathi gĩa kanana akorwo rĩngĩ ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ mbere rĩu akona the easier way nĩ kũingĩra kũrĩ nduthi. No tuge ũhoro wa regulation tarũa na mũngĩrora ũndũ is an imagine issue tondũ no ngĩrora na Facebook very soon nĩ ĩragĩrĩrio gũthondekerwo regulation yayo tondũ nĩ ũndũ naguo ũrokire tondũ ti ũndũ ũratũire kuo na woneka ũngĩthiĩ na mbere ũguo nĩ ũkũhota gũthũkia maũndũ ma security na maũndũ mangĩ ũguo. Koguo reke tuge regulation nĩ yagĩrĩire no kĩrĩa twagwo nĩ kũmenya nĩ atĩ industry ĩno nĩ kavĩte kana nĩ kuĩte anake aitũ aingĩ mũno. Koguo na regulation iria tũrekĩra citigakorwo nĩ cia kũhinyĩrĩria anake aitũ ningĩ maremwo nĩ gũkorwo marĩ ũndũ mareka macoke kũrĩa marĩ ta macabi na makindũri bara maikarĩte thĩ tondũ nĩ industry ĩno nĩ yamarutire aingĩ mũno ĩkĩmekĩra kũu. No regulation nĩ twagwo nĩ kũregulate o kahora na nĩkĩo tũrenda twĩkĩre anake thĩinĩ wa positions of influence. Tondũ tarĩu niĩ ndaingĩra kũrĩa Kiambu County nĩ ngũgeria gwĩkĩra regulation nĩ kũhota gũcontrol wĩra ũrĩa ũhoro ũcio nduthi marĩkuaga magakua na njĩra njega makahota kwĩonera ũbocoho na njĩra at least tũkũhota kũmathondekera ũguo nĩ mabara toguo ngũgwetete mawatho marĩa ũgĩciria ũhoro wamo tarĩu marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrwo rĩ regulation icio mũrarĩria ũhoro wacio rĩ nĩ ta marĩkũ? Tarĩu wa mbere nĩguo tũkugĩte ũhoro wa driving licenses na andũ arĩa aingĩ makuaga wĩho no he ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo atĩ before wikinyĩte nĩ kũingĩra ona kũingĩra harĩ irima gwĩtĩkĩrio kuo harĩ irima wĩna registration yohetwo tondũ wana andũ acio irima kĩrĩa kĩmagia mũno nĩ andũ arĩa mokaga kũdandia hau irima mũndũ ndarĩ na nduthi no ikarĩtio hau ana acio nĩo ũcoka ũkaigua mũndũ aneo nduthi ndagĩka 5 agĩthiĩ gũkinya harĩa mbere no aigua accident ĩrĩa cause akamarehereria thĩna. Tarĩu he mwanake ũngĩ twĩrĩa gũcangĩra harĩ irima rĩa harĩa wanaruona na the same issue atĩ anaingĩrio nduthi ndagĩka 5 agĩcoka gũkinya mũndũ harĩ icaciri nĩ agĩire na thĩna. Rĩu koguo kĩrĩa ndĩrenda tũrore nĩ regulation ĩrĩa kũhota at least na tondũ ĩho nĩ tũmenya ciĩho horo wa helmets ona ngoro matirĩ nacio tũngĩhota before na to introduce it kana tũmahimizĩire gũkorwo na mũtongoria kũhota kũmarehera helmets icio nĩgetha magakua tondũ matirega gũkĩra nacio nĩ goro cikoragwo nacio. Na mbũrũ njoke njuge ũndũ ũmwe nĩkĩo tũraria ũhoro wa gũcenjia ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri tondũ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩra mĩtaratara thĩinĩ wa sector ciothe tũkĩaria ũhoro wa nduthi haha rĩ nĩ andũ aingĩ mũno atongoria mataramenya ũrĩa tũraria ũhoro waguo tondũ wa mbere mũndũ ũcio ndarĩ akuo nĩ nduthi na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mĩtaratara thĩinĩ wa thirikari. Wa kerĩ tuge mũndũ ũyũ ndara understand ũrĩa industry ĩno ĩrarani nĩ kũririkana hĩndĩ ya mũtigairĩ mũhecimwe Mĩcuki nĩ athiaga nginya na matatũ athiaga literally matatũ-inĩ kuona kana ĩna mũcibi we as a minister kana ĩna gadget ya speed ũguo
koguo rĩ maũndũ ma boardroom ma ku implement atĩ kũrĩa wabici boda ciĩke ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ mũndũ flexible na mũndũ ra understand ũrĩa industry ĩyo ĩhana na mũndũ ũngĩka ũguo rĩ industry ĩno ĩna andũ anyinyi nĩ hinya mũno ũkore mũndũ wa mĩaka 40 thĩinĩ wa industry nĩ mĩaka 20 na mĩaka 35 koguo nĩ youth kũndũ kũrĩkũ koguo ona andũ aya nini let us encourage them makorwo marĩ ũtongoria-inĩ nigetha maũndũ marĩa mararĩrĩria rĩ makorwo o enyewe nĩ marahota ku understand tukĩaria ũhoro wa helmet rĩ nĩ ũramenya atĩ ũngĩgwa we ta mũkuo ta abiria ũtarĩ na helmet ũcio nĩguo mũico wa nigetha ta abiria wĩ hau ona ũtanaikarĩra nduthi ĩyo ũkoria atĩrĩrĩ wĩna helmet yake na ithuĩ tatongoria tũkama encourage ndũgakue abiria ũtarĩ na helmet yake tondũ no safety precaution no onake ũcio ũratwarithia nduthi ĩyo tukamera road safety precaution ikira helmet tondu ti thirikari ũrateithia nĩ ũndũ wa mikakati ĩyo nĩ ũreteithia na abiria ũrĩa wĩna kĩ boda ici nĩ mũkuona ta ciroraga iheo cia andũ boda ici ina way no hakorwo he pros and cons no ikorwo ikĩũraga iheo na no ikorwo igĩaka tondu tarĩu nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa maratwarithia boda amwe nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ mathomete mũno ti cia andũ matarĩ athomu no nĩ ũkuona mwanake mũnini aumĩra cukuru nigetha kaironete ũndũ ũngĩ wa gwĩka rĩ akaingĩra boda-inĩ na mahinda na nĩ mũnini mũno hihi ndarĩ na family ndarĩ na kĩ koguo mahinda marĩa ahutia mbeca icio ũguo rĩu nginya kĩoneki gĩa gĩthomo gĩake gĩkamba gĩgathire handũ harĩkũ tondũ nacio mbeca nĩ ũgwatire mũndũ mũnini wahutia mbeca atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũrainũkia magana maku mana matano na nduthi nĩ arara ĩna kĩrĩa no na he kĩoneki gĩakua tondũ ũguo tiguo wendete koguo reke tũtige kũhũthĩra industry no ta gweterera atĩ kaira njetereire nyone ũndũ rĩ reke ndwarithie ndu boda ndwece wewe kuona ta boda ciroraga iheo cia andũ reke njuge andũ amwe maingĩraga ũguo bwana Waiganjoiga tarĩ karũri gagwetereria mũkwa agakorwo arakua na kwetereire kaũndũ kangĩ no ni ndĩrenda tũgerie tũciĩkĩre ũndũ igũkorwo mũndũ nĩ akwĩtĩra gũkorwo aruta wĩra na industry ya boda cio nĩ irathiĩ part some of the part ikoraga iheo cia andũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩtuĩka nĩ agĩthiĩ na agĩkorwo na accident na athiĩ hau within 3 months ona ndarĩ ũndũ ahota gũkorwo eka mũnene ndanahota kũiga family yake na njĩra njega na nĩ atuĩka kĩonje kana nĩ atuĩka ona mo nĩ ciuraga nginya andũ koguo no tuge nĩ iroraga but at the na njĩra ĩngĩ no tũcoke tuone no ikiritĩte wĩra na njĩra ĩrĩa ĩngĩ tondũ tugire kwĩna andũ athomu mũno meku nginya mena degrees koguo tũtingiuga mũno tondũ atĩ nĩ iroraga iheo cia andũ ciĩna maũndũ mega na moru ngwenda mwĩke atĩrĩrĩ ngwenda twanjĩrĩrie nawe Ndwece ũhũthĩre ndagĩka ĩmwe ũhũthĩre kamera ĩno warĩrie mũndũ wa ng'enda ũmũhoe kura mũikari wa ng'enda o rĩngĩ njĩtagwo Kevin Ndwece na gwitũ nĩ harĩa Gĩtharuru niĩ ndĩrenda gũkũhoya kura ya MCA na MCA nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩarĩ gĩa councillor nĩgetha tũhote kũruta mawĩra kũrĩa gwitũ no ũndũ wa mbere ndĩrenda kũrora mũno nĩ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ o toguo mwakorwo tũkĩarĩrĩria na tũtũraga twĩragwo ithuĩ tũrĩ atongoria rũciũ no rĩu rũciũ nĩ rũkinyĩte rĩu twĩna ruo haha na andũ ũmwe wanyu koguo niĩ ngũmũhoya mũhe kura nyingĩre kũrĩa Kiambu County tũhote gũthondeka wĩra wa Kiambu County na ng'enda haswa na ndũgamĩte the independent rũri rwakwa nĩ KN amwe wanyu nĩ manjũĩ ta Kevin Ndwece na makoretwo makĩnjĩta KN kwa ihinda koguo rũri rwakwa nĩ KN na Kamwira na nĩ ũnjohere tu nĩ ũndũ wa gũkũrenga mĩario rĩ maũndũ merĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtĩra tuge nĩ wathurwo ũgũkorwo wĩ MCA maũndũ merĩ marĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩachieve thĩinĩ wa mĩeri yaku ya mbere 3 thikũ 100 nĩ marĩkũ thĩinĩ wa thikũ 100 ngwamba nyingĩre kũrĩa thibitarĩ ya Gatũndũ General Hospital thibitarĩ ĩyo nĩ twakĩirwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta no gĩcoke kĩnengerwo county government kũndũ kũu nĩ tũkoretwo na thĩna mũno ũhoro wa ndawa na nĩ ngũthiĩ tũmenye ũrĩa tũkũhota gũ-constitute board ya kũu nĩ njĩrĩtwo mũno ũcio nĩ wĩra wa MCA ũcio nĩ wĩra wa MCA tondũ mũngĩmenya thibitarĩ nĩ yatwario thĩinĩ wa county government na MCA no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩingĩra thibitarĩ as one of the county government functions kũthi kũrora
thina uria wikuo ni uriku nigetha akinyirie governor. Ucio ni wira waku kana ni wira wa county executive wa ugima wa mwiri? Thiini wa county executive ni etha mahote kuruta wira, maruta wira masanctionatwo ni MPs, na ucio ni mswada ndaigire ngatwara bunge within the first 1 month nigetha tukorwo twarikia ku orientatwo thiini wa kuria bunge ya Kiambu County. Ni ngathie na legislation na petition ya kuria gatundu thibitari ni kikigiritie corona dawa nigetha executive tondu thina uria okire 2013 twacagurire MCAs matekumenya exactly wira uria magunu uko makiruta. Wira wa MCA nyambe njuge ni representation, ni ku represent aikari a ng'enda ward thiini wa Kiambu County mathina mao maria meho, then tucoke tuthondeke mawatho legislation, tuthondekere andu a Kiambu mawatho maria mekuhota matekumahinyiriria na maria mekuhota gutuma Kiambu County executive yo agweta ihote kuruta wira tukiamendaga mawatho tamariku tama ohoro wa budget ya Kiambu na wira uria county government iruta kuria irutaga igoti, mawatho maria megie ohoro ni ohoro rimi ogo ni urimi uria akurima mekwe na fertilizer na undu uria ngi na mai ma kurima, mawatho ni moy ma county government mau mohoro wa budget, mohoro wa taxes, mohoro wa agriculture na mohoro wa health taucio dagweta. Tucoke wira uria ngi ni oversight wa MCA na mawira matatu ku represent wishes cia andu ang'enda ward thiini wa Kiambu, kuthondeka mawatho na kwamendi maria meho tondu murikana Kiambu ni twathondekeirwo watho wiho warehete thina muno ngondo akihetukire uria wa guthinja nguku na kurihia indo iria ingi. Na wira uria ungi ni oversight. Mungimenya county government governors maheagwo mbeca ni national government, he kigina kiuma kwi national government na he kingi moka makarogota licenses na taxes. Wira wa MCA ni kurora ati kigina kiria kiarogotwo license kuria matuka magatundu, kiria kiarihio na kiitwa boda kiria kiarihio matatu kuria thoko kuria stage andu a thoko marihio ati MCA ni akuhota kurora mbeca icio ni ciathie wira-ini uria wagirwo ni kurutwo county government. Waiganjo thiku ciaku cia mbere igana rimwe kaha sukari agikorwo ni uguthurwo wita MCA mubango waku ni gwika atia thiku cia mbere igana rimwe? Wa mbere njitikirie Mburu nyambe njokerie andu a kaha sukari ngatho ni undu ni turaumite kahinda keho ga kindu turetaga nominations na gatagati ka andu 11 ni muronire muhe wa Iganjo ticket ya Jubilee nigetha ahote gukorwo ari ada Uhuru Muigai wa Kenyatta na aria angi othe. Ni ngwenda kwira muikari wa sukari ni tuyaine kwa miaka mingi tondu ni ndi wa kuu na sector cia sukari ni nyingi muno na utoria mui kaha sukari ina andu ingi muno andu tofauti ri ni wa mbere no nyende kumurehe handu hamwe tumenye atiriri o mundu kana wi muikari kaha sukari kana wi muhuri biashara kaha sukari o mundu na haki ya guikara hari agirirwo ni gukorwo ona ithu twi sukari ri ni ndia ciarirwo sukari ni gukanjukite sukari tawe noyu ungi na ithuothe ri tura depend with one another gutiri mundu tarabatara uri ungi kana ni makanika uria wi haria we muikari uratwara ngari haria gathondeko ni makanika mama boga nyina wa ithira kana wa mucino we wi hau aria maragura matunda hau hakuri ni aikari ya sukari koguo ri reke twendane na no kiria gikubatara ni kugia na mibango. Wa mbere ni ukunjuritie thiko igana rimwe kuria sukari wa mbere twina thina wa mai na ona ngegeria kuhoya kura rero Waiganjo tondu nitugukuingiria tondu niturakunominatire gatagati kandu 11 kindu kia mbere urore mai ni devolved function ni mara devolvirwo koguo within 100 days ni ngoda ku promise andu a sukari our work day and night ati gutigirire ni kwaingira mai matangi macio na pressure ikorwo iguru tondu ona atumia maranjira atiriri Mburu Waiganjo utanatwira undu ungi twire kuria mai mari akimera atiriri mai ni megwika atia koguo ri ni ngwenda gucokia ngatho. Wa keri ni turi thina umwe wa market haha haitu kaha sukari ikigayo ni hagire gukorwo hari na market na andu aria me hau ri aria maikaraga kuu ri haria mari ni hene koguo ri ni tugubatara tuikare thi na gavana uria ukorwo kuo na ndimutaririe wega andu ni megubatara a permanent place na migunda yothe to ni ya thirikari ri no twarie tukamap na thoko njega o haria mari na aria meho macokio kundu kuriku koguo ri ni ndirameciria muno no haria mari hau ni no tuguthi na mbere na kurorana koguo andu a sukari he kindu turaraniria aria turanominatirwo kana aria muratuheire tigiti wa Jubilee thiini wa Kiambu County atongoretio ni governor Ferdinand Waititu tondu ucio niwe ni ndira support tondu twina tigiti wa
Uhuru Muigai wa Kenyatta wa Jubilee na timu yake yothe gwä kä ndå gä gå korwo kä retwo World Development Fund na ndĩraria tondũ ũũ nĩguo incoming governor ũrĩa njĩtĩkĩtie gũthurwo Kiambu aratwĩra na o ward nĩ gũkorwo ĩna allocation ya mbeca cigana ũna na cioka ithuĩ ta oversight MCA nĩ tũgũkorwo twĩna committee within that ward. Committee ĩyo mbeca ici cia ward development rĩ yes ciriumaga kwĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩraheana kwĩ county kana ciriumaga kwĩ licenses na magoti marĩa thirikari ya Kiambu ĩroya kuma kũrĩ andũ? Kiambu county tiwe gũkorwo ya mbere kũ implement ka kũrehe World Development Fund he percentage yumaga gwĩ thirikari na yaingĩra rĩ ĩyo nĩyo ĩcokaga every ward ta ũrĩa Nairobi mekaga ĩka disperse to every ward na we gathi gwĩ committee development committee ya ward. Koguo ona Kiambu rĩ nĩ tũkwenda mũswada ũcio nĩ warehetwo bunge. Koguo mbeca iria ici cia ward development nĩ party kana nĩ party ya kĩgĩna kĩrĩa kiumĩte gwĩ thirikari? It is part ya national government allocation to the county to all the counties. Ĩyo nĩwe kuma hau. Although licenses nacio no cibaibagĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa taxes kana levies iria irarogotwo within the county, but the allocation ya World Development Fund ĩgũkorwo yumĩte kwĩ national government to the county government nigetha nao maka-allocate kũrĩ funds na hau nĩho ngwendaga kũgweta atĩrĩrĩ ũtanandinia committees iria tũgũthondeka within the grassroots cigũkorwo ciumĩte in every sector. Okorwo nĩ boda nĩ tũgũkorwo namo nĩ committee ya andũ ta kenda ũguo. Wĩra wa MCA basi ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Oversight na representation. Okorwo harĩ ũndũ hihi nyamũ ĩno ya World Development Fund ndirĩ ndanyita biũ na kĩũria gĩakwa CDF mbũrũ na nĩ wega mũno ũguo no kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ MCA rĩ thaa ici rĩ wĩra waku rĩ nĩ gũthiaga kwĩ county executive na kwĩ governor ũgatetera andũ a ward yaku nigetha mbeca ciume kũrĩa gwĩ thirikari ya county ũreherwo ongorwo nĩ barabara ongorwo nĩ thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari ya county. Abotiga hanini mũgĩcoka mwĩkĩre ningĩ kamĩtĩ ĩngĩ atĩ ĩno nĩ kamĩtĩ tũheo mbeca kuma kwĩ governor. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ then hatirĩ bata wa gũkorwo twĩna mũndũ wa mũkĩrĩa MCA. Bwana Mburu ngwĩre yes sir mbere ya 2013 twarĩ na andũ metagwo makansora na andũ acio makona na mbeca mĩhuko mathiaga monaga barati kega makaruta mbeca makaiga rũcio. Ũguo nĩguo nao marenda makoragwo na mbeca. Hau nĩho ndĩna issue tondũ constitution itũ yugĩte rĩu wĩra wa MCA nĩ representation nĩ kũingĩra kũrĩa kwĩ governor agatetera andũ ako nĩgetha ongorwo nĩ thibitarĩ teyo body iria constitute ya thibitarĩ nĩyo kũhota gũkinyĩrwo nĩkĩ nĩ mbeca from the county government tondũ county government ũrĩa tũgwetire hena executive hena wĩra ũrĩa ĩrutaga tondũ no nginya tuike maũndũ maya in law. Kamĩtĩ ici ciathiĩ ciaikara thĩ nĩ marĩrĩhagwo sitting allowance? Harĩ na ũgwati ũmwe na nĩ kwenda twambe kamĩtĩ ici ciathiĩ ciaikara thĩ nĩ marĩrĩhagwo sitting allowance? Tũtanaria ũhoro wa sitting allowance. Njokeria tu hau. Tũtanaria ũhoro wa sitting allowances Mbũrũ tondũ kĩũria gĩkĩ ũrĩa ngũkwĩra rĩ nĩguo gũkũ drive Kameme na sitting allowances. Twambe twarie representation from the grassroots. Ũguo mũthuri ũyũ arauga no wega no rĩrĩ ithuĩ mahinda marĩa mbeca ciarokĩtwo in the ward angĩkorwo ndũkũ-involve mũndũ ũrĩa wĩ grassroots ũkũ-implement we ta MCA kana kũmahe idea ĩrĩa wĩnayo kamĩtĩ ĩrĩa nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũ-come up na proposals ciao na priorities ciao. Kahawa Sukari ward ĩna population ya andũ aigana? Ĩna andũ 11,000 registered voters. Ngiri 11. Ti andũ arĩa maraikia kura. Population ĩna kĩndũ ngiri 21. Haya, ona gwitũ Nyandũma na gũkũ ũguo rari rĩ kwĩna population ya kĩndũ ngiri 25. Haya, rari ng'ima rĩ ĩna population ya andũ ngiri 100 kĩndũ. Thĩinĩ wa rari rĩ kwĩna ward 5 thĩinĩ wa Rũirũ rĩ ĩno 12 mwĩna ward 12. Koguo mũmbunge wa Rũirũ rĩ nĩ akũnindi kamĩtĩ ward 8 sorry ward 8. Koguo thĩinĩ wa Rũirũ rĩ mũmbunge ũcio rĩ kana ward ĩyo rĩ na thĩinĩ wa constituency ĩyo rĩ gĩcigo mbunge kĩu rĩ nĩ gĩkwendwo kamĩtĩ tondũ ũndũ wa mbere CDF na MP nĩ meheranĩirio. CDF MP rĩu akoragwo patron tu thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa population kana ũingĩ wa andũ na nĩ ũndũ wa size ĩrĩa mũndũ ũcio ara represent nĩkĩo gũkoragwo na kamĩtĩ ya gũkorwo andũ makĩarĩrĩria. Gwitũ Nyandũma no thiĩ magũrũ ward ng'ima ũguo kuma rũcinĩ nginya hwainĩ na njoke ndĩkie hau thiĩ mũgũnda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kaĩria kau nĩ kanini mũno no mũrauga tũthondeke kamĩtĩ ya gũkoragwo ningĩ tũgĩka maũndũ macio.
uguo ti gukorwo uguo ti kuhuthira mbeca na njira citagiriire na kuongerera MCA uguta na gukorwo tukidevolve nginya ungumania. He kindu gitagwo atiriri, and this is constitution thiini wa katiba gitu, katiba iria twinayo, public participation. No kinya public ma participate mungikaga baratha tondu nie tugikura ni gwakoragwo kwina baratha, ni gwakoragwo na baratha ya civil, ni gukubatara riri reke ngwire ithu wira wa MCA ni oversight, ona hatire handu egukorwo thiini wake wa kamiti iyo ithu tiguo. Koguo ri hari mashinani no kinya hakorwo hari na andu aria maramenya priorities, no kinya tuheane priority ona njũĩ I must involve people tondu ni katiba yugite civil okaga gwakoragwo hakuhi ciumia igiri o ciumia igiri ni gwakoragwo na mucemanio wa civil kambe gwitu na civil ni akoragwo akimenya maundu maya no marathie na mbere maya ni magire gukorwo makirorwo. Ucio tiguo wira wa MCA ndagire gukorwo agithia wana mburu jugi atiriri taru kuria ngenda ward kwina ikia kura 31,000 31,000 na ithuothe twagunuka tukuria tukiambu county no nikio turahe mundu umwe wira athie kuria Kiambu county atutetere kuo na tutira onogo tukona those committees ya ward iria stari in the constitution. Taru ogo ni thina wa kuria thoko iria Gatundu kwina committee iria koragwo ku thoko niyo tuguthi tugaikara nayo already constituted. Ogo ni thibitari kuria kwina bodi iria nguthi ngathikiriria makanjira thina uria wiho tondu niyo me haria kiratu kiria haria kiratu haria kirapinja haria thi niyo mekunjia tutigubatara tuthondeke committee ingi nyingi tondu ogo ni kwaria committee cia guthi kwaria na committee ona tuika tondu ona tuika public participation hena andu aria already meho, hena andu me thibitari a bodi, hena andu me kuria thoko, hena andu me kuria market. Wewe MCA urenda committee ingi ya wira gani? Ngwenda kuga atiriri mburu ni turi in a devolved system kuma national government nginya county government turi hamwe. Koguo ri committee no ri ungirora thiini wa constituency ni kuri constituency development fund committee ithe tiguo iria imanajaga mbeca iria cirathie cia CDF na ithuĩ ta county ri thirikari nini ri we copy ka tukofagia kuma kwi national government macio tio mahitia makiri hau koguo ri ni devolution to devolution niguo yugite na no kinya o devolve nginya kuri Wanjiku menya Wanjiku ni urauga uria kwenda no riu inyu murenda ku devolve mutware gwi committee icoke riu committee yo ri andu acio nao manjie kuga ni turenda andu angia gututeithiriria mawira aca ucio niwe riu ucio niwe user ucio ni urahuthira thini wa devolution ndiri haha taru kuria Kamunyu gwitu ngenda ward kwina committee iho irathondekwo iri kurora uhoro wa mai ya itura magaikara acio ni ndirithia nao riria maracira makanjira guku thina tau wiko no niguo ngutwara kuria thini wa Kiambu county to twathondeka ningi ward committees ningi mekwenda wakine mburu na kirugo muragota wakine atiriri reke ngwire wauga atiriri inyuĩ mukofagia maundu maria mekagwo ni National Assembly murageria gwaka ya yuta wakine. It is constitutional tondu bururi umwe ithuothe twi Kenya no Kiambu ni party ya Kenya mburu no nayo Kiambu national government na ni katiba yugite uguo ti constituency ya Ruiru na constituency ya Ruiru na wodi ya Kahawa Sukari ntathe na iguru urenda kunjira atiriri gutigage MCA tondu kwina MP uguo ndetaguo kuhana no katiba ni yugite atiriri ni yugite kuma MP nikiahetwo fund yake ya kuma national government na tondu he gicunje kiraingira thiini wa county government iri na kio gikagia naki na MCA ni constitutional na kiru MCA arenda committee ya kumuteithiriria gwika ati no kinya mukorwo fund iyo iramanage no tondu MCA ndangi manage fund iyo katiba nditikirite tigetige kumuhe fund iyo tumwire atiriri thio rute wira igukinyira Wanjiku ate no kinya fund iyo ikinyira Wanjiku an example taru kuria Kiambu ri na gwathondekirwo Kiambu biashara fund na yathondekwo ri twerirwo tuwe proposals mundu agire form kuria kwa county government ugire form uhote gutwara kuria nigetha uhote kuheo bia tutiabatara committee ingi ya kuhota guikara thi tondu already executive na committee yayo iria kuhota kuruta wira ucio koguo wira wa MCA ni ku make sure ati kigina kira gia Kiambu county ni giakinyira ayuthi kuria thi hatari no horo muingi wa guthondeka committees nyingi tuka make sure Kiambu county ni yathondeka fund ino ni rakinyira mwana kio kuria thi form icio cia twarore ni iraheo kipaumbele cia andu agwaku. That is the thing nigetha tukorwo na kuhota tondu mentality yo ya uko na ward no yari na makansura na nikironire ma MCA maria maringirire tondu ingi mari makanjura haria mbere
matiahotire kuhota kumenya Katiba nĩ yagarũrũkire tiria twari na mbeca mũhuko ati ona ward committee yo twathondeka nĩ ngũhota kũmagũrĩra cai mũthenya ũcio nĩ ngũhota gwĩka niĩ tũkũruta wĩra na andũ arĩa mekũrĩa mashinani arĩa maramenya thĩna ũrĩa ũhana atĩa ũrĩa thĩna ũhana no menye fandi ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhutio nĩ MCA yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ direct no nĩ inyuĩ mũramĩtindĩka na ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa MCA maingĩrire rĩ na ndarĩo thĩinĩ wa ũmemerekia rĩ maingĩra maugire atĩrĩrĩ onao nĩ marenda car grants na nĩ marenda house na marenda mbeca cia nyũmba nĩ tondũ ũguo nĩguo MP onao makoragwo magĩtĩrĩria nĩkĩo kĩratũma tũmarute tondũ wa maũndũ ta macio nĩronire ũrĩa wa CSR wa Serem aiga na Sara aiga rĩu gũtuĩka na mawĩra mau na gũtuĩka na ũhoro expenses na rate koguo mawĩra maya nĩ manake tũthiĩ kuo tũrute wĩra ti mawĩra ma andũ mena mabiacara mangĩ manene atĩ makinya harĩa marenda kũcenjia ngari nĩgetha maheo grant ĩngĩ na manyũmba nĩ mawĩra ma gũthiĩ kũrĩa mashinani gũthikĩrĩria andũ komiti iria already mathondekete cia itũra tondũ nĩ gwathondekirwo komiti gũtirĩ itũra itarĩ na komiti ikaraga thĩ ta harĩa itũ no harĩa gĩtharuru nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakũraga twakoragwo na baratha cia cibu na thikũ ici ndicionaga nĩmo na nginyagia MCA aya tũraria ũhoro wao rĩ matithiaga kwĩ icio icagi-inĩ handũ ha mũndũ athiĩ baratha andũ mathiaga gwĩka political rally na rally thĩinĩ wa rally hatirĩ mũndũ tũtigo ũndũ niĩ ngĩhota gũthoma thĩinĩ wa rally tiga ũkĩuge ũrĩa ũkwenda kuga harĩa ũcoke ũthiĩ no gũtikoragwo na baratha icio cia atongoria gũthiĩ gũikara thĩ rĩu nĩkĩo andũ mekwenda ningĩ gũthondekwo kamĩtĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ rekei tũrĩkie ng'enda thank you mũno nĩ asante sana gũtũthikĩrĩria hoya kura sekunde 30 Hama rĩtwa rĩngĩ njĩtagwo Kevin Ndwashe na ndĩrahoya kura MCA wa kũrĩa Ng'enda ward nga represent andũ a Ng'enda kũrĩa Kiambu County rũri rwakwa rĩngĩ nĩ KN na tũraiga Ndwashe na kazi asante sana andũ a Kahawa Sukari o rĩngĩ nĩ thengio nĩ kũhe nomination ya Jubilee Party na nĩ ndĩrenda kũmũhoya kura cianyu mweri 8 wa kanana ĩyo nĩ wiki ĩroka kana hihi thikũ ta 9 ũguo cigũka nĩgetha ndĩmũ represent thĩinĩ wa county assembly ya Kiambu nĩgetha tũthondeke mabara nĩgetha tũkorwo hihi tũkĩrehe maĩ tũgĩthondeka ũrĩa maĩ megũka ona tũgĩe na thoko handũ permanent tũkũrutĩra wĩra na inyuĩ othe nĩ ndĩmwendete na Ngai aromwĩka wega asante sana nĩ ngatho mũno atongoria nĩ ũndũ wanyu gũka njuge ndĩmwendere ũhotani thĩinĩ wa iturwa rĩrĩa mũrathiĩ kũrũĩrĩra na makĩria ya ũguo njuge tũthiĩ na mbere na ku encourage na gwĩkĩra njamba njĩthĩ muoyo na kũmahe hinya na tumere githurano twarĩkia githurano mweri 8 mweri 9 tugakorwo ro haha na wathiĩ waikia ihiga ona we ihiga rĩikio ongorwo wĩ hau ndũĩ no rĩ kũringa koguo twĩta njamba njĩthĩ tumenye mũno tũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria hĩndĩ ĩno ya githurano ndikwenda kwaria mũno nĩ tũthiĩ kwa ĩmwe nginya kwĩ DJ Sashe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa studio nĩgetha twanjĩrĩrie mũthenya wa kwĩbarita mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ